Murata witũ kiuma gwaku Kanunga, ũkagera itũra rĩa Mũcatha, kĩgeithagia meciria wa Irimũ, na kĩrwĩko ngana ngũmwana na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ tirori menaga njamba nĩ wega mũrata witũ ngũria ngũgwĩka atĩa ũngeithĩrie nyina wa Wambui na ngirĩthi ngũria ngũgwĩka atĩa na thitima ndora gĩthũngũ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ na nĩkĩ tirori menaga njamba mũthenya wake ona ndarona na akĩrũina nĩ gatene ndikũnina no mũkũrũ no ikĩti tũmĩraka agĩmũtekĩra advantage akĩrũina mũthenya wĩtaga watho wa wĩhũge na rori rwa koloni nĩ kũra maitho rori 1938 itene 1938 tondũ gũciarwo nĩ thate 1930 no 38 nĩguo maitho makwa morire no morire nĩ tiga no Salimu okire gũkũ gũtirĩ mũini ũngĩ ũrĩ woka kuona mũthenya acio othe ũiguaga makĩina nyĩmbo cio ũguo niĩ ndingiuga mau no guoko arĩa maraina ta One Man tondũ menye andũ makenagio nĩ nyĩmbo icio no waigua waina no igua rwĩmbo rũu nĩ rũkenagia customer ciakwa mũno iria hũragĩra muziki rĩ atika fogo katwe ku family te ya Rugwĩti Wanganangũ acio aini atene akamaro no niĩ ndingiuga mau no guoko atĩ kwĩrwo One Man marũgamio kĩ tondũ industry no tũngĩrega kũina rwĩmbo rwa mũthee kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rwĩmbo rũu nĩ rũkũriga nĩ mĩaraho mĩega ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩihũrirwo nĩ irathimo cia mwene Nyango nyita ũgeni oro rĩngĩ gũkũ kwa Mucene TV na mũthenya wa ũmũthĩ thuna ya Ngogoyo ĩrathundũka kaunti ya Kiambu itora rĩũĩkaine ta Mũcatha twacerera mũthuri ũĩkaine ta Wanganangũ arĩa matoĩ Wanganangũ ũyũ nĩ mũini ũrĩa ũkoretwo arũmĩtie ũini wa kĩnanda makĩria ma mĩaka 54 mũthuri ũyũ mũrona mũthuri ũyũ akoretwo agitete maitho kana akoretwo atakona makĩria ma mĩaka 85 no mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũkĩra kũmũcerera nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩtereta na agĩtũtaragĩria kũrĩa agĩthire na kana hihi no akĩinaga mũrĩega Wanganangũ gwitũ nĩ Mũcatha naguo gũkũ nĩkuo njiarĩirwo na nĩndĩragĩthiĩte kũnene kũrĩa gwĩtagwo Kaimbaga ndĩragĩire kamũgũnda kũu ndĩragĩrĩirwo mũgũnda nĩ Ũhuru na nĩ wega mũno tondũ Ngai nĩ mwega tondũ rĩu ndĩ kamũgũnda na kamũgũnda kũu nĩkuo ndĩrahurwo no nĩ njakĩte na rĩu gũkũ Mũcere nakuo nĩ gũkũra nyũmba nĩ njakĩte no ti niĩ ndĩgĩakĩte nĩ gwakĩrwo njakĩirwo tondũ wakĩmenya tiga no ũndũ thoguo ngĩkenagia andũ ona magagĩkenera magakĩnjĩka wega nĩ ũndũ nĩ nguga nĩ ngatho mũno tondũ Ngai nĩ mwega rĩtwa rĩakwa rĩa gũciarwo rĩtagwo Paul Mũtonga Mũngai no ndathiĩ Thĩka School for the Blind nĩkuo ndathomeire na twakoraga mũthũngũ wetagwo Brigadier Osborn na ndagĩkorwo ndĩ Thĩka nĩndakenire mũno tondũ nĩkuo gũtũmĩte hote kũina na hote gwĩka maũndũ mothe tũgĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Angle Fence kũhũra makongo nĩ ũndũ ũcio nĩtwacokire kiuma kũu tũgĩthiĩ Mambatha kũu nĩkuo ndahotire kũhũrĩra nginya kondiani ĩno ũndũ ũrĩa twakoragwo twĩ nake meciria agĩthiagire kwa huko thank you ũka nake mũndũ ti mũritũ nĩ wega tũnakinya hau rĩ tũtarĩrie tũna yaku ya kũra maitho rĩ yambirie rĩ niĩ kũra maitho rori 1938 itene 1938 tondũ gũciarwo nĩ thate 1930 no 38 nĩguo maitho makwa morire nĩ morire nĩ gĩthũkũ na nĩndagĩikara ngĩikara nĩgũkĩigua na itikũrua nĩ 48
na ngenaga tondu Ngai ni mwega na riu ithe wa Uhuru twamenyani nake rira atwarirwo ni muthungu kuria Rũthua na niguo twamenya ndatwarirwo kurutwo Naikuru gatwarwo ngitwarwo kũu tukionana nake kũu na nikuo Uhuru akenyoneire na nĩ thengio mũno tondũ ona niĩ nĩ mũcokageria ngatho tondũ nĩ anjĩkire wega tanakinya hau rĩ na ndaigua gweta ukigweta marĩtwa maku ndinaigua gweta handũ Wanganangũ rĩtwa Wanganangũ rĩaumire ha Wanganangũ rĩoimire gũkũ Mũcatha nĩguo ndetirwo kĩruĩko Wanganangũ na no tene rĩrĩa ndainaga ndahũraga karingaringa ndetagwo Ndubũya Mũtego wa Rendi no rĩu nĩ ngĩkenaga tondũ hĩndĩ ya kĩruĩko Wanganangũ nĩ hĩndĩ ĩyo ndonirwo nĩ ya Uhuru agĩkĩnjĩra ũratwagĩrwo thũgũ gwĩta ngĩkĩmũgũra mũngĩkĩnjĩte kĩruĩko Wanganangũ nĩ wega nĩgetha ng'eragia andũ na ngakĩigua mũndũ nĩ wega Nganangũ nĩ cia kĩondo nĩ cia kĩondo rĩu nĩ ũndũ ũcio ndagĩtirwo Wanganangũ ĩndĩ tondũ andũ makeragio nĩ niĩ makanyita kĩruĩko Wanganangũ na niĩ ngagĩkenio nĩo tondũ nao nĩ makĩnyita kĩruĩko Wanganangũ ngaigua wega na nĩ mwakĩigua ũrĩa ndagĩtagwo rĩtwa rĩake ndetagwo Ndubũya Mũtego wa Rendi tene rĩrĩa ndahũraga karingaringa na ngĩrutwo gũkũ nĩ Koinange nĩwe wandwarire Thika School for the Blind Koinange nĩ wamũĩ ndamaigua etagwo Senior Chief Senior Chief nĩwe ahikĩtie tata ũrĩa ahikĩtie Thũgathoni-rĩ nĩ tata na ithuĩ ũmwe na baba tondũ nĩwe watũmire thiĩ Thika mwakĩigua no gũtũranĩire na meciria kũu Thika nĩguo twagĩcokire tũgĩthiĩ nginya Naikuru tũgĩcoka tũgĩthiĩ nginya kũu gwĩtwo Angle French na nĩ keno tondũ Ngai nĩ ekire wega nĩ ũndũ twagĩkorwo tũkenete na andũ ũka nake mũruti mũritũ wega na rĩu rĩ umaga karingaringa rĩ nĩkĩ gĩa gũgucĩrĩirie wĩingĩre wĩini-inĩ ũyũ wa kĩnanda gĩkĩ Koinange anjĩrire atĩrĩrĩ ũndũ meciria nĩ athiĩ-rĩ na Uhuru akĩnjĩra tondũ meciria nĩ athiĩ-rĩ ũgĩcoka ũrĩage kĩna ũikarage nake no mũhaka ngĩkũgũre kĩnanda nĩgetha ũinagĩre andũ na wokonaga gĩa gũkĩrĩa na nĩguo agĩkire akĩngũrĩra kĩnanda rĩu tũraikara acoka aranjĩta rĩngĩ nĩguo aranjĩta akĩngũrĩire kĩnene tondũ he kananda kangĩangũrĩire kanini rĩu acoka akĩngũrĩra kĩnene ndũgũkĩona rĩu mũciĩ njikarĩte nĩ Uhuru ũtũmĩte ndĩgĩikare tondũ anjĩrire gũikara no wega gĩikare handũ gĩikaraga wega ĩni gĩtũmi gĩaku kwaga kuoya ngitari ũkĩoya kĩnanda rĩ kĩarĩ kĩrĩkũ hihi kĩarĩ rĩrĩ tondũ ndahũraga karingaringa na manyanga ĩtagwo kababa gekagwo rĩu nĩko ndakĩhũraga rĩu kĩnanda ngĩkĩũrio nĩ kĩnanda ũkwenda kĩ tondũ ndarĩ kananda kanini karĩa ndagũrĩirwo nĩ Koinange ngĩkĩra Uhuru kwenda kĩnanda agĩkĩnjĩra ngũkũgũrĩra gĩkĩ kĩnene agĩkĩngũrĩra gĩkĩ rĩu nĩkĩo ngenagia andũ nakĩo na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wanganangũ ambĩrĩirie kũina mwaka ũrĩkũ kũina rwĩmbo rwaku rwa mbere rwĩmbo rwakwa rwa mbere rũkoragwo rwa mbere 1948 na no rũririkane no warĩ ũrĩkũ Nganangũ gwitũ nĩ mũcara ana mũcara kwĩ mawĩra maingĩ kũrĩ wa mweri na wa kandarathi ana gwathio kwa maikoro ngari
andire mwana ngatigwo ngiongithia kana mbũri ngatigwo ngĩrĩithia kana mbũri ngatigwo ngĩrĩithia kana nyũmba ngatigwo ngĩhata nĩ wega aithuĩ kwa maiko gwathio no ngathiĩ andire mwana ngatigwo ngĩongithia kana mbũri ngatigwo ngĩrĩithia kana mbũri ngatigwo ngĩrĩithia kana nyũmba ngatigwo ngĩhata nĩ wega ũka nake rĩu nĩruo rwarĩ rwĩmbo rwaku rwaku rĩu akinya rwĩmbo rũu nĩruo rwagũhotithirie ũkĩonana na Kenyatta Kenyatta nĩ ndakĩoĩ nĩ Kenyatta ũrĩa mũnene ũrĩa mũnene kana ndomenyaga ũyũ nĩ wetagwo Mũigai ĩni Kenyatta ũrĩa mũnene rĩ etagwo Kamau wa Mũigai na kwao rĩ nĩ Gatũndũ rĩu no niĩ twakĩmenyanirie nake ndĩ Rũndua nĩkuo ndatwarirwo tũgĩtwarwo nĩ Ngeretha kũu gũthiĩ kũmuona kũmũgeithia twĩna meciria tũgĩtukwo na ndege na andũ makorie kuma hĩndĩ wambĩrĩirie kũina rĩ nginya thaa ici rĩ ũrĩa ũkoragwo hana kaĩ ũtacenjagia atĩrĩrĩ rĩu rĩ ndingĩcenjia tondũ rĩrĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ kĩndũ kuonaga kanyamũ kĩrĩa kuona kanyamũ ga kũrĩa tondũ rĩu rĩ ingĩgĩcenjia rĩgĩka atĩa tondũ tarĩu mangĩagĩũka kũ rĩu gatarĩ kĩo Ngai aikata maũndũ mega ĩni ona nĩtwaikaraga ngacoka ngetwo nĩ Margaret ngathiĩ gwake ngamũgeithia Margaret waka Kenyatta nĩ ona tene twamenyanire arĩ Mbeya Nairobi ĩni nĩ twakonire hĩndĩ ĩmwe mwĩna Mũigai wa Kenyatta harĩ ũguo mwĩna mwanake waku Mũigai ũyũ twĩna Martin etagwo Wanganangũ Junior Wanganangũ Junior na hĩndĩ ĩyo nĩwe wandwarire ngĩthiĩ ngĩkĩona tũkĩonana na Mũigai wa Kenyatta na nĩtũmonanĩte maita maingĩ tondũ waigua ona ndamũkorire rĩrĩa ithe athamĩirio Rũndua na rĩu we ũguo ingĩrĩire ũini wa kĩnanda rĩ wonaga atĩa aini ũyũ ũngĩ wa gita wonaga gita rĩ niĩ ndihotanaga nayo tondũ mũndũ wahũraga gita rĩ nĩ meciria na nĩ agĩthire mwakoragwo bandi ĩmwe nake ĩni atarĩ twahũraga nake niĩ ngahũra meciria etwo rĩguo ndambire kũhũra kĩnanda no mbere ndahũraga karingaringa kana rĩngĩ ngahũra manyanga nake akahũra gita rĩu bandi ĩyo yanyu mwĩtaga atĩa Wanganangũ Road Wanganangũ Road bandi kana Wanganangũ Board aini ama hena aini mambĩtie ciangĩ megwĩtwo Rũgĩti wa Njeri twakoragwo twĩ nao twainaga nao na Joseph Kamarũ Wanjirũ wa Wanjirũ acio twainaga nao nĩ ndamatwaraga kũ hĩndĩ kũina ithuĩ twainagĩra kũ hĩndĩ ĩyo tukiuma hau rĩ tũrona hena aini thaa ici macokereire ũhoro ũyũ wa kĩnanda arĩkũ hena aini macokereire ndeto ya gũthaka kĩnanda ndeto ũngĩmĩrĩria njĩra ihana atĩa atĩrĩrĩ mangĩhota kũina na mone mũndũ ona kanyamũ kĩndũ gĩa kũrĩa rĩ ndũngĩmũgiria tondũ rĩrĩ ona niĩ ndiagiririo ndathiĩ ona mbere na kũina ndagũkenia andũ andũ aigua ndambĩrĩire kũhũra karingaringa ngĩcoka ngĩũka kũhũra manyanga wakũigua maũndũ makĩrĩ mega tondũ Ngai akĩrĩ nĩwe gũteithagia andũ na nĩwe wonagia andũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka kwĩna aini mahũraga nyĩmbo ici cianyu magĩthiaga na mbere na gũcina Yuka inyuĩ nĩ mũĩ ũhoro ũcio nĩ tũĩ tondũ tũkĩigua magĩkĩina tũgũkĩmeka atĩa koguo nĩ makoragwo na rũtha tondũ na ithuĩ rĩ tondũ twainaga ona nyĩmbo iria tũkĩinaga twainaga cia cinda ĩyo atĩrĩ na Meja wa Wanjirũ
Rĩu ndeto ĩyo ya aini kũina nyĩmbo. Rĩu kũina rĩ. Tũkũmeta anake ũũ maroka rĩngĩ makambia kũina nyĩmbo ici cianyu makaina. Rĩu ndingĩkwĩra ũrĩa mangĩgĩtwo. Tondũ rĩrĩ o nĩ ũmwe ũrĩa mangĩgĩta. Tondũ ithuĩ rĩ tũkĩĩtaga aini arĩa metagwo atĩa? Legends. Ĩni. Metagwo legends. Legend. Ũka nake. Rĩu nĩnjiguaga. Rĩu tũkũragia he mũndũ ũrĩa woka gũkũhoya. He mũndũ ũrĩa woka gũkũhoya rũtha rwa kũina rwĩmbo rwaku. Aca. Atirĩ. Kinya wakĩina wa mũthee. Karamaka. Atirĩ. Tondũ atirĩ. Tondũ rĩrĩ ona ithuĩ rĩu nĩwona cinda twakĩrĩ o nao. Ĩyo atirĩ. Ĩyo na tũtihotire handũ tũkona nake twakĩina nake. No nĩakĩinaga nyĩmbo cia andũ angĩ. Ĩni. Cinda wa atirĩ ngwĩciria nĩwamũĩ. Kana nĩwamũiguaga. Toguo mwakĩona mũthenya wa ũmũthĩ tũgũcerete itũra rĩa Mũcaya kaũntĩ. Gwangu, tagwo Gwangu. Na toguo mwakĩona ũguo twagĩcemania na Wanganagu na tũkorwo tũgĩtĩrĩtanga no nĩ mwakĩona ũguo ndĩna Wanganagu Junior nĩ ho ndĩmwĩra ĩno nĩ thuna ya ngoro no nginya tũkageria gũkinyĩra thuna yo yenyewe nĩgetha tũkorwo tũgĩtĩrĩtanga nake agĩtarĩria ũrĩa maũndũ magĩkoretwo mahana. Wambere reke ndĩmũnyite ũgeni na agĩtwĩre marĩtwa make ũhoro wake. Ndirĩ na ũru niĩ Wanganagu Junior. No rĩtwa rĩu nĩ mwerũ nĩ mũtheo hau mbere rĩtwa rĩa kũina. Niĩ njĩtagwo Martin Mũngai Mũtonga. Na Mũtonga nĩ Wanganagu nĩwe mũthee rĩu Wanganagu. Ngakenerera mũno gũkorwo ndĩ mũini na ingĩrĩte industry-inĩ ĩno gũkĩingĩrio na nĩ mũthee wakwa na kũni motivate. Ngaigua wega mũno ndĩ mũini wa one man. Na no aranduta ona kĩnanda kahora. Ĩni. Mũndũ gwĩtwo Martin ndetona ya mũthee waku kũmũkora atakũona mĩoire na njĩra ihana atĩa? Ndamĩoire njĩra o ĩrĩa Ngai atũheire tũhote gũikarania nake. Na reke njuge kĩo ti gĩkeno kũrĩ ithuĩ no tondũ Ngai atũheire mũthee na atũrerete ũguo na twendete mũno ona maitũ witũ ndakĩrĩ onake ndarĩ amuona na maitho na nĩwona nĩmendanire makĩgĩa thuna ta ĩno na tũgĩciarwo andũ mũgwanja. Koguo tũmĩkuaga njĩra o ĩrĩa Ngai atũheire mũndũ koguo noyo ũngĩkorwo wĩna wathe kana mũndũ wanyu wĩna wathe ndũkamũmene. Mũhe mwĩhoko na mũikaranie no mũkenanĩre. Ĩni. Hihi nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkauga no nyende kaba mũthee angĩona no wakinya handũ hau? No nginya ũngĩũrio ũguo ta rĩu ũngĩrora maũndũ maingĩ aini aingĩ nĩmatĩkire advantage kidogo nĩ ũndũ wa ta rĩngĩ mũthee ndangĩhota kũ move on nĩ ũndũ wa nĩ blind ndarona. Rĩu korwo mũini ũrĩa nĩ arona harĩa rĩ na nĩ arahona na maitho na akamenya Wanganagu na ta rĩngĩ tũkũmũtwara ũũ no ũĩ. No ngũmwĩra aigua ashamed. He andũ itananyita na he handũ wathiĩ ũguo wakĩhũra kona he andũ auga hena andũ maratĩka advantage na njĩra ĩrĩkũ? Advantage ĩrĩa nene aini matĩkagia he mũini ta rĩu ũngĩrora mũndũ ta ndikũmũgweta reke ndige kũmagweta tu no andũ acio tondũ nĩ andũ mangĩtarwo ya igana ũna acio mekĩte ũguo nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũka kwĩra mũthee nĩ ndĩraina rwĩmbo rũrũ rwaku na nĩ ngũrwĩkĩra YouTube nĩ ndigũgĩkũhe kĩgĩna kĩigana ũna agreement mũgagĩkorwo na agreement no arora aini acio othe ngũmwĩra ũhoro wa ona tiga no Salimu okire gũkũ gũtirĩ mũini ũngĩ ũrĩ woka kuona mũthee acio othe ũiguaga makĩina nyĩmbo ciake. No Salim the late na harĩa arĩ ahurũke ũhoro nĩ okĩte kuona mũthee o ihinda rĩu he mũthee ataraiguaga wega. Ta rĩu ona ta ihinda ta rĩu ona aini acio maraina nyĩmbo nĩ kwĩrĩo one man makĩinaga ona ithuĩ no tũinaga
kiria ingiuga ri mundu agirirwo gucerera muthee oko kamwira muthee tunyuanire gacai gaka ni muthee na ndahuraga andu mbara ona nithe mutiona ni mundu wa andu kabisa ta ithuĩ tũraigua ũru tũkera muthee andũ aya matireka wega nĩ ũndũ wa kũina nyĩmbo ciaku na rĩu ithuĩ tũkageria gũgakinyĩra no rĩu wathiĩ gũgakinyĩra wabindwo gũthiĩ igoti-inĩ maũndũ maingĩ rĩmwe ona ũkaritũhĩrwo nĩ ũhoro no ũrĩa ingiuga bado rũri rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga ũguo niĩ ndingiuga mau nĩ ũguo ko arĩa maraina ta one man tondũ ũmenye andũ makenagio nĩ nyĩmbo icio no waina no igua rwĩmbo rũu nĩ rũkenagia customer ciakwa mũno iria hũragĩra muziki rĩ atikaba ũgoka family ta ĩyo ya Rũgwĩti Wanganangũ acio aini a tene a Kamarũ no niĩ ndingiuga mau nĩ ũguo ko atĩ kwĩrwo one man marũgamio tondũ industry ĩno tũngĩrega kũina rwĩmbo rwa muthee kwa ihinda rĩa mĩaka ta 5 rwĩmbo rũu nĩ rũkũriganĩra no mũndũ ũrĩa ũrarũina nĩ take chance gũka kuona muthee akamwĩra muthee nĩ nyendete rwĩmbo rwaku tũkundanĩre gatubia ona family yake ĩgũkĩona mũndũ ũcio tondũ nginya nĩ agĩũkaga kuona muthee rĩ reke arũine na no ĩyo nĩ ĩrĩa one man thiĩ kana nĩ ũramenya ũrĩa ndĩrakwĩra iria ũigua ta rĩu mũndũ nĩ ahũra rwĩmbo ta rwa muthee ũkaigua nĩ ahũra rwĩmbo ta rwa mũirĩtu wa ngirigaca nĩ wega ngĩona mũirĩtu warĩ wa ngirigaca wa Ũgĩkũyũ nguo cia magegania ngina nyori nĩ wega twarwo no niĩ ngamuone mũthenya gũtarĩ nduma nĩ wega ona tiga nĩwe mũkonye ndingĩarũgama na tiga nĩwe akageithie ruce mũrata witũ kiuma gwaku Kanunga ũkagera itũra rĩa Mũcatha kĩgeithagia meciria wa Irimũ na kĩrwĩko Wanganangũ mwana na nĩkĩ tirorithori menaga njamba nĩ wega mũrata witũ ngũria ngũgwĩka atĩa ũngeithĩrie nyina wa Wambũi na ngirĩthi ngũria ngũgwĩka atĩa na thitima ndora Gĩthũngũ na nĩkĩ tirorithori menaga njamba na andũ nĩ makoretwo makĩũria Wanganangũ Junior athire kũ Wanganangũ Junior etagwo Mwaniki Wanganangũ Junior haha niĩ Wanganangũ Junior na niĩ ngoretwo industry-inĩ ĩno ya music mũno na nĩ ngoretwo nĩ gũtiaga challenges no nĩ ngĩthiĩte wega na mbere na muziki ndiũrĩte mũno ndĩrĩ kuona nĩ one man ndĩraina na nĩ ngoretwo ndĩ kĩrathi mũno ũguo tondũ no nginya wĩtũme ũkĩenda gũkinyĩra kĩndũ rĩu koguo mwaka ũyũ tondũ nĩ mwaka mwerũ rĩ rĩu nĩ mũkũnyona ndĩ na flies cirahiũha kũhiũha nĩ ngũmwĩkĩrĩra tũindo twerũ nĩ ngũmũhe nyĩmbo cia muthee cia ngogoyo cia tene iria tarĩ aruta mũkorwo mũcietereire YouTube-inĩ yakwa ĩtagwo Wanganangũ Junior aingĩra nĩ ũkũngora hau onayo ti ngũrũ mũno no nĩ ngũmũhoya tu mũmĩkũrie
na niguo na muthee agakiona kindu gia kurumaruma ini yakwa kiuma riri he rwimbo kuhutagiria kuria thiini rukuinagwo ciagithaka nĩ nyamu mwendwa ngwetere no tũhutĩrie hanini atia rũrĩkũ watho wa wĩhũge ndanyitirwo nĩ watho wa wĩhũge thaa ithatũ na ngĩtocwo ciringi igana mwendwa na ngĩruta mwendwa na ngĩruta nĩ ũndũ waku na ngĩruta mwendwa na ngĩruta nĩ ũndũ waku kanyina no hĩndĩ ndamenya ũrĩ wa igũrũ ndendaga kũrĩkane ngarĩ ngwetereire ngaka mwendwa ndetereire njikaria thĩ mwendwa njikaria thĩ njikaria thĩ mwendwa njikaria thĩ etaga nyamũ cia gĩthaka rĩtwa rĩaku no rĩo rĩngenagia rĩtwa rĩaku no rĩo rĩngenagia rĩkaria thĩ mwendwa rĩkaria thĩ njikaria thĩ ngũyo no wega rũrũ rĩ nĩ rwa baba wanyu rũrũ rũinĩtwo nĩ muthee yarĩ album yake ya kerĩ 1959 kana iho original ya rwĩmbo rũu nĩ gũkorwo ngĩmwĩkĩrĩra nyĩmbo icio nĩ ndĩkĩtie rĩu gũcirutĩra wĩra na nĩ gũkorwo ngĩmũhe nyĩmbo icio original ciothe cia muthee rĩu rwĩmbo rũu rũirĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Eric Wainaina hau mbere ndamwĩra andũ arĩa matokĩte kuona muthee mekĩte ũũru nĩ njũĩ rwĩmbo rũu nĩ rwa Eric Wainaina akĩigua nginya ũrĩa niĩ ndĩrũĩ nyingĩ angatigwo ndainire na rũtha rũu rwa muthee no nĩageririe gũbuatwo agĩcoka akĩũra akiuma gũkũ rĩu muthee no akĩona ndarona na akĩrũina nĩ gatene Eric Wainaina no mũkũrũ no ikĩti tũmĩaka agĩmũtekĩra advantage akĩrũina muthee wĩtaga watho wa wĩhũge na rori rwa colonial time igweyo ithuĩ igwa nĩ watho wa wĩhũge koguo kwarĩ na kabiũ rĩo twana kabiũ ya mau andũ rĩu mũkero mũingĩ tene rĩu muthee nĩainire kairĩtu athire gũkona ta na gũkũ gĩthaka akĩenda kũrĩo nĩ ngarĩ etage nyamũ cia gĩthaka rĩtwa rĩaku no muthee ũrĩa aroinaga kĩrĩa picking ya rwĩmbo tiguo Eric Wainaina arũinĩte no ciugo ciĩ similar na bado nĩ rwĩmbo rwa muthee ainire anyway original nĩ rwa muthee ndakũra rwarutĩtwo 1959 twĩna meciria ti atĩ nĩ rwĩmbo rĩngĩ no menya kwĩna andũ rĩngĩ manyitanaga ũguo makauga reke twandĩkane rwĩmbo tũthiĩ studio tũine rwĩmbo rũrũ tikautaga gwathi asa nĩ warakĩririe muthee akĩriri muthee akĩigua muthee akĩrũina handũ ta rĩu niĩ ũngĩũka ũigue karwĩmbo gakwa nĩ kega na we wĩ mũini kana okorwo brother yaku nĩ mũini ũthiĩ ũmũhe ka idea iguire Wanganangũ Junior akĩina karwĩmbo kega na karwĩmbo gaka ũngĩina my brother rĩ no gagũteithie agĩka kaũndũ ta kau na rwĩmbo rũu nĩendirie mũno Eric Wainaina he ingĩ mũrona cigĩthakwo na mũkaigua ũru mũno na nĩ rũrĩkũ haswa kũinĩtwo ta rwĩmbo rũrũ wĩragwo ndiarĩ rũĩ na ndiarĩ mũgũnda ndiarĩ rũĩ na ndiarĩ mũgũnda aikarĩire mũgamba wa ikũmbĩ njetereire mũkwa na mangathaganie mamingũkana njetereire mũkwa na mangathaganie mamingũkana njikaraga ndĩ nyiki na ndona kũnjerera nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na ma kana nĩ wega tũikara nĩkĩo ngũkũria na gĩtĩo na ma kana nĩ wega tũikara wega
nya muchala chaita oni ndogatige Laigua tonyina twa muchala na mani tua tuthambagia ngirari Ina twa muchala na mani tua tuthambagia ngirari ni wega rwimbo ta rũu nĩ mwakĩrĩ ũigua rũinĩtwo nĩ mũthee rwimbo ta rũu nĩ rũinĩtwo no mũndũ na ũrĩa nĩ mwĩrire without permission gũtirĩ mũndũ ũrĩ waheo rũtha na mũthee haha no amwĩkĩrĩre wĩira kamũira tũrĩkĩtie rĩ niĩ no nyende mũno mũno mũhunjĩrie rwĩmbo rwa gĩtuamba-inĩ kĩa mũcara rwĩho ũkwenda inũrwo rũu hũra ngita hũra ngita rĩo Agĩtuamba-inĩ kĩa mũcara mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩyo mwendwa wakwa rĩragĩra ndakiraga ngĩinaga njikarĩire kahiga ndĩmũhũragĩre ngita yakwa ũi mwendwa Susana nĩndakũrutire kwanyu Yesiragia nĩngakuona na maitho ndendaga tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuona nagie tũndanakinya mũciĩ ngũkũ nĩciakũgire onacio nyoni kĩgamba anake mwendwa Susana kĩmbĩria na wendo akĩnjĩra nĩndetĩkĩra nduĩke waku wa ngoro nduĩke waku wa maica nduĩke waku tũkaikithanio ũi mwendwa Susana nĩndakũrutire kwanyu Yesiragia nĩngakuona na maitho ndendago tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuona nagie Asante sana nĩ wega na kamũira tũrĩkĩrĩirie kaũndũ kau gakuga nĩ wega wakarutire ku kũrĩ andũ twĩna inyuĩ haha ngeina ndainĩra andũ makoiga nĩ wega nani ngakiuga nĩ wega ngakĩigua mũrĩo gĩikamba nĩ ona ndarutaga wĩra kwa macani metagwo Sun Planting nĩndathiaga ngaina nginya Macakũ ikamba magakiuga nĩ theca ndaigua mũrĩo na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Wangaragu Junior onekaga kũ niĩ nyonekaga gũkũ Mũcatha na nyonekaga Mũcatha handũ hetagwo Guangũ ũngĩũrĩrĩria Guangũ nĩ tũkuonekana hau ũngĩkinya Mũcatha ũrie Guangũ Mũcatha ĩ Kĩamba kaunti-inĩ ya Kiambu ũngĩkinya hau hetagwo Guangũ ũrĩrĩrie kwa Wangaragu nĩ ũkwĩrĩrwo no ndĩmahe namba mũndũ ũngĩenda gũgĩtũnyita no atũnyite na 0717 001 740 0717 001 740 niĩ njĩtagwo Wangaragu Junior na ndĩ mũini twĩna mũthee wakwa na nĩ ũgũtwĩtana mũigua no tũke na tũmũinĩre ona mwĩna event na tũgagĩkorwo tũgĩkenerera kĩheo gĩkĩ na njamba ya bũrũri ĩtagwo njamba ya Njeri ũyũ nĩwe baba nĩwe ũhikĩtie Njeri maitũ na nĩ ngenaga nĩ ũguo akoragwo endetwo nĩ andũ nĩ mendete mũthee na mũndũ ũngĩenda gũka kũmuona ici mũthee nĩ mũigua amwĩra aciarirwo 1930 maitho makĩũra ena mĩaka birthday yake nĩ rĩkwanja birthday yake nĩ tũramĩrĩire mweri 1 Januari ũguo no hĩndĩ gakenge kena thikũ cigana ũna
na tugakorwo tugikena muno gukorwo nake na miaka 92 uyu ni mwaka wa 93 riu arathii kurora wauga nä må thiaga na baba wanyu kwä na må ngä two nä må koragwo na means of transport na if not haha he andå ingä mwawochaga nä å teithio å rä kå må ngä enda akenya mamå teithie naguo o tå tikå rä tie ta rä u å teithio å rä a må nene tå ngä enda ona gavana wa gå kå gwitå kä ambu akä igua å horo å yå na nä gavana twendete må no wa Matagi na MP witå Kanjikå tå ngiuga atä rä na president witå William Ruto å ndå å rä a tå ngä enda ma thirikari ä teithie må thee ta rä u må thee rä mwe nä akinyagä rä rwo akarwara rä u nä tå koragwo na tå ndå tå ra challenge na bado må thee atä nä akä rå gamä tie wega å guo no tå rapush up å ndå å rä ngä enda gå teithio må no ta rä u tå ngä ona ta instrument citå cia gå thiaga kå ina tå ngä ona macini njega tå ngä teithio ta rä u transport teo må ndå ona angä hota kå nyitä rä ra må thee kwa ihinda rä rä atä må thee atä noguo rathiä gå kå gwake må ciä akorwo ena ga transport uguo karamå twara na må ndå nä njå nä mwendete Wanganangå må ndå othe mwendete å katå mwaranä rie korwo wä na support yothe å ngä må he gwa ihinda rä rä asanti kwerirwo nengera mundu ihua ririe muoyo tondu akua ndamenyaga bata wa ihua riu kuma guku kwa Mushene TV undu umwe na Jamie Media Geto wadua wa Mwangi Irore nguti nyumete ndeya awa ini utuku mwire tuware wangiri gacha ewa obe kuyo no wega mekirite nguo cia magegania yangi na nyori ni wega ukarake tugucerie kia mwico kigucie andu nyu gutiri utangiendia matumbi matumbi ma mboiro githi mari muri ona makwa ndendeirie wa muiko ngira wega kiri ukwenda gukira undore manyi ciapata igiri Wanganangå witå mutambo na ciebu kananda ngeithie Wanganangå junior gwika atia ndithie Wanganangå anjeri githungu gwika atia ngira wega kiri ukwenda gukira undore asante sana.